Ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Akristiano kwambĩrĩria thikũ 40 cia wĩnyerekia, Aithĩramu makĩambĩrĩria mweri mũtheru wa Ramadhan. We are not going to say that we are going to prioritize a particular group of people because that will run the risk of isolating the product for a particular group of people and therefore deny access to other people who would actually qualify for the product but out of fear turn back. Kenya kwamũkĩra ndawa njerũ ya gũthecwo kũgirĩrĩria gũtamba kwa virus ya HIV. Sifuna kuga atĩ nĩegũtetia ngirimiti ya kaũntĩ ya Nairobi na thirikari nene igoti-inĩ. Na mbura ya kĩhuhũkanio gũthũkangia mĩciĩ na waya cia thitima Gatũndũ ya mũhuro. Kuma St Monica Karaji nginya St Monica Njiro, kuma St Charles Luanga Kiawaroga nginya St Charles Luanga mwena wa Gangarithi, tumukumie Yesu Kristo, unene wa Yesu uroka. Haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Riri ni ikereka ria gatatũ ka mũhu, muthenya ũrĩa Akristiano thĩ handũ ya Roma marambĩrĩria thikũ 40 cia wĩnyerekia, na rita rĩa mbere thutha wa ihinda iraya muthenya ũyũ ũratwarana ikinya gwa ikinya na mweri mũtheru wa Ramadhan. Ũguo nĩ kuga atĩ Akristiano na Aithĩramu othe marakũngũĩra thikũ cia kwĩhinga, wĩnyerekia na mahoya ihinda-inĩ rĩmwe, mambĩrĩria hamwe makarĩkĩrĩria hamwe. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mĩarahũko ya ũmũthĩ. Ndoka nĩguo ngũthomere mohoro ma mĩaraho. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũkĩambĩrĩria kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, mbura ya rũhuho ĩrĩa ĩraurire hwaĩ wa ira Gatũndũ ya mũhuro ĩratigire mwanangĩko mũnene na kũgũithia mĩtĩ barabara-inĩ, waya cia thitima kũgwĩrwo nĩ mĩtĩ na gũcũngĩrĩria matũũra mamwe matigwo matarĩ na thitima. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi ararĩ mwena ũcio na nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma gatatũ ka mũhu. Matũũra matiganĩte ma Gatũndũ ya mũhuro matigĩtwo magĩtara hathara ya mbura ya rũhuho ĩrĩa ĩraurire hwaĩ wa ira na gũtiga mwanangĩko mũnene. Bara imwe cikĩhingwo kwa ihinda nĩ ũndũ wa mĩtĩ kĩhĩri kũgũa na gũcihinga. Ndeto ĩno ya mwanangĩko ũyũ wa kĩhuhũkanio kĩgĩoka kĩa hinahi kĩa mbura nene nĩ kĩarĩkia gũtũhingĩra bara ĩno itũ ya Gatũndũ South mwena ũyũ wa umĩte na gũkũ wa Mwangi. Nĩ gĩatũhingĩra hena mĩtĩ ta ĩtandatũ ũguo yagũa, na nĩ tũrageria mũno ũrĩa tũkũhota kũmĩeheria bara. Mĩtĩ kũgwĩra waya cia gũtambia thitima nĩ ndeto ĩratigire matũũra maingĩ matarĩ na hinya wa thitima na gũtigwo marĩ nduma-inĩ. Niĩ nĩ ngũbehoya nĩ wega kũgĩa na lighting ĩrĩa andũ mamenyerete, tondũ nduma ĩno no ĩtũmaga kũgĩa na mĩtino ĩngĩ. O hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩroira nĩ kũgĩa na mist ĩno nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa watinda kuo, na barabara ndũngĩona wega gũtarĩ na ũtheri. Nĩ meke na ihenya mebange matahote gũtũcokeria thitima, tondũ niĩ ona ndakĩhota hatirĩ ũndũ ingĩkĩhota kwa ihinda rĩrĩ. Mwanangĩko ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũrahutirie mĩciĩ ĩigana ũna na kũmĩtharia, aikari makiuga atĩ matiĩrĩgĩte kuona mbura ya mũthemba ũcio. Ithuĩ tuma maomboreci tũreciria tũrateithĩrwo ũhoro wa maomboreci nĩmo tũrarĩrĩria, kumbe tũgacoka gwĩtwo mũciĩ gũkerwo atĩrĩrĩ, mũkwaiwa brother ũyũ gũkũ kũngĩ rĩ nĩ gwakuo ũguo. Okay, ũcio no waki ũkĩrĩ kuo, no mĩtĩ rĩ tondũ nĩguo ĩkĩhana kuma wa Mwangi barabara ĩyo yothe ndathiũrũrũka mĩtĩ yothe ĩhingĩte barabara. Rĩu ndiramenya nĩ solution ĩrĩkũ ĩbatiĩ kuoywo nĩ ũndũ wa mĩtĩ gũkorwo nĩ ĩra. Gũkĩrĩ ũguo, rĩtana rĩao nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na mogwati thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu rũkorwo rũkĩeheria mĩtĩ ĩyo bara nĩguo kweheranĩria mũingĩ na mogwati marĩa mangĩcoka gũka thutha-inĩ. Ruma rũnene tondũ rwa kũhora nginya mĩtĩ tũrona mĩgĩtĩ mĩembe ĩkĩgwa mũgũnda. Na ndũkĩrĩ mũndũ ĩyo nĩ disaster tondũ mũndũ gĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ akĩhĩtia nĩ mĩtĩ gũkorwo nĩ yakohoka. No rĩu ĩno ĩ barabara rĩ ndĩgĩtemwo yehere kana ĩmunywo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Bũrũri wa Kenya nĩ wamũkĩrĩte ndosi ya mbere ya ndawa ya kũgirĩrĩria gũtamba gwa virus ya HIV, ndawa iria ciraingĩrire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ndawa ici ti cia kũhũthĩrwo nĩ arĩa virus ĩno ĩrĩkĩtie kũingĩra mwĩrĩ, ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩkuo maabitha ngathĩ itiganĩte ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mamũkĩrĩte mũrigo wa mbere wa ndawa ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta Nacapavir. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth, ndawa ĩno ti njanjo ĩndĩ nĩ ndawa ya kũrigita virus ya HIV na ĩkwambĩrĩria kũheanwo mweri-inĩ wa gatatũ. The medicine works by blocking critical stages of the HIV life cycle, preventing the virus from establishing infection in the body. Its greatest advantage is that it is administered only twice a year, offering 6 months of protection per single dose. Amoth no augĩte atĩ ndawa ĩno ĩraheo arĩa matarĩ na HIV no ĩndĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ virus ĩno. It helps protect a person from getting HIV after exposure. Let me emphasize that this medicine is for those who are HIV negative. It must be stated clearly and strongly emphasized that this medicine is neither a vaccine nor a cure for HIV infection. And therefore, we continue to urge all those on treatment to continue with their lifelong therapy. Kaunti cia Mombasa, Kilifi, Machakos, Kisumu na Kiambu nĩ imwe cia kaunti 15 iria ikwamba kũgunĩka na ndawa ĩno kumana na ũgwati ũrĩa ũng'etheire kaunti ici wa virus ĩno. We also expect an additional 12,000 continuation doses by April to ensure that those who start the prevention injections can continue without interruption. Ndawa ĩno ĩrĩheanagwo maita merĩ harĩ mwaka o mũndũ, thirikari ĩkiuga mĩtaratara nĩ mĩgathĩke gũtigĩrĩra hatinagĩa na ithenya rĩrĩa mũndũ ambĩrĩria ndawa ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki Akristiano handũ thĩ ya Rũma nĩ manjĩrĩirie thikũ 40 cia wĩnyerekia kũrĩa mahakĩtwo mũhu ithithi-inĩ arĩ kĩririkano kĩa mathĩna na mĩtangĩko mũtũrĩre-inĩ, makĩanjĩrĩria na gũkũngũĩra igongona rĩa mitha makanitha-inĩ mao. Mwaka ũyũ ihinda rĩa wĩnyerekia rĩnyitanĩte na ihinda o ta rĩrĩ harĩ wĩtĩkio wa Aithĩramu, makĩanjĩrĩria mweri mũtheru wa Ramadhan. Charles Gĩkunga wa Kariũki, mũgendi wa mwĩhoko kuma kanitha-inĩ wa St Anne's Mũthũre, ena riboti ĩno. Akristiano a Gatoreki mokĩrire gũkũngũĩra igongona rĩa mitha kanitha-inĩ ĩrĩ njĩra ya kwanjĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia makĩhakwo mũhuthithi. Nĩ ihinda rĩa thikũ 40 rĩrĩa etĩkia mathĩtwo kwĩhinga irio na kwĩhata kũrĩa nyama mũthenya wa gatatũ ka mũhu na Jumaa ciothe, makĩnyitanĩra harĩ kũhoya na gwĩka ikĩro cia tha. Thikũ 40 kũrĩa werũ-inĩ akĩhoya ona akĩaga kũrĩa na kũnyua, nĩgetha tũgerekanagia nake na nĩgetha tũhote kwĩtheria ona gwĩkora wega thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ. Kũringana na batĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa parish ya Kikuyu Father Simon Peter Ndung'u, kanitha kũgerera kũrĩ baba mũtheru Leo wa 14, Akristiano morĩtio to kwĩhinga tu kũrĩa na ikeno, no nĩ gũbacĩrĩra mĩario ĩrĩa ũmwe aratamũka nĩguo kwaga gũturania na kũraga mũru na ngoro. Sio kuwaumiza wengine, sio kuwadharau wengine, sio kuwahukumu wenzetu na jirani zetu. Kwaresma inakuwa ni nafasi ya kurudia Mungu na wenzetu, na kwa hivyo tunapofunga, tunafunga tukijua kwamba ni wengine tunataka kufikia, hasa wale ambao hawana. Nĩ ihinda na njĩra ya mwanya rĩnyitanĩte na ihinda o ta rĩrĩ harĩ etĩkia aithĩramu kũrĩa onao manjĩrĩirie mweri mũtheru wa Ramadhani. Aithĩramu makĩanjĩrĩria kwĩhinga o ta Akristiano, na ihinda rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũkainĩkĩrĩra o hĩndĩ ĩmwe mweri-inĩ wa kana. Kabu na andũ arĩa angĩ othe makoragwo magĩcokanĩrĩria andũ othe nĩ tũkorwo tũrĩ a Ngai ũmwe, tumĩte kwĩ Ngai ũmwe, twombirwo ũndũ ũmwe na ithuĩ tũrĩ ciana ciake, koguo nĩ wega ona kũnyitanagĩra hĩndĩ ciothe. Akristiano manjĩrĩirie ihinda rĩrĩ marĩ na matanya ma kũhoera bũrũri na kuona o mũthenya wa Jumaa nĩ mathĩtwo kũnyitanĩra harĩ icora rĩa njĩra ya mũtharaba, makĩrĩhũthĩra gũtega mĩciĩ yao na bũrũri. Kwĩhinga indo iria ciothe wendete, na muthenya wa gatatũ to ũmũthĩ ndũbatiĩ kũrĩa nyama, na muthenya wa gatano muthenya ũrĩa tũrathiĩ njĩra ya mũtharaba ndũbatiĩ kũrĩa nyama, no no wĩhinge ona maũndũ marĩa mangĩ mothe wendete. Na gũkorwo tũkĩririkana thabarĩ ya Yesu Kristo, njĩra ya mũtharaba ĩrĩa akorirwo akĩgerera. Ihinda rĩrĩ tũgakorwo tũgĩrĩtiriha hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũgĩkinyĩrĩria kiumia gĩa Palm Sunday. Kũhakwo mũhu nĩ kĩonereria gĩa kwĩrega na gũkua mĩrigo na ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũmwe ahetwo mũtũrĩre-inĩ. Mũhu ũyũ ũkĩrutwo kũrĩ ngĩndũ iria ciakuĩtwo mwaka mũhĩtũku kiumia-inĩ kĩa ngĩndũ. Nĩ kũrĩmĩra wĩtĩkia witũ, wĩtĩkia witũ ũkorwo wĩtĩkia mũrũmu, wĩtĩkia ũrũgamĩte wega, tũrĩmĩre na njĩra nene, na nĩgetha tũkĩrĩkia thikũ ici 40 tũkorwo tũrikĩire wega thĩinĩ wa wĩtĩkia. Na ũndũ wa gatandatũ nĩ ũndũ wa gatano nĩ ũhoro wa kũheana. Ũkaheana na to kũheana tu kĩndũ kĩrĩa kĩndũ physical, no ũhote kũheana njĩra na mahoya, ũhote kũheana na njĩra ya kuona mũndũ ona ũrĩa mũrwaru, ũrĩa wĩ korokoro, ũrĩa ona wĩ handũ wĩ hatĩka-inĩ, ũgatuĩka wa gũthiĩ kũmuona na kũmũmĩrĩria ona kũmũhe ciugo iria ciagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mũingĩ wa matũũra ma mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũrakaĩra thirikari na ikundi cia wendi mwega cimatwarĩre ũteithio wa irio kuona ũrĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Njũĩ nyingĩ na ithima nĩ ciambĩtie kũhũa na kũmagara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagi wa maĩ, irio mĩgũnda-inĩ cikoma na nginyagia andũ na mahiũ makaga maĩ ma kũnyua. Wangarĩ Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Kũmagara kwa rũĩ rũrũ rwa Ena mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ kĩonereria kĩa atĩ ng'aragu nĩ yambĩtie kũhũra hũti, ũndũ ũrĩa ũigĩte aikari na ciagago. Ta rĩu gũkũ tũcingiĩte mũno rĩu, tondũ matina ketha, gũtina na mbura, ĩna ĩrabwa naguo nĩ gwacoka, rĩu gũkethagĩra maũndũ ti mega. Thĩna wa maĩ ũkĩnyita mĩgwate aikari a gũkũ na kũhang'ĩra maĩ gũtuĩkĩte kĩbarũa kĩa o mũthenya, aikari magĩcũngĩrĩrio kuoha ng'endo ndaya. Gwakaĩrĩruta mĩbuu kĩrĩa ta ng'ombe na mbũri kũnyua manjĩ nĩ cinda, kũnyua manjĩ nĩ cinda tondũ rĩu rũnji nĩ rũrabuire. Wakaĩrĩ rĩu ana ithima iria tũrenja gũkũ ti kĩrĩa tirikomanĩrĩ tondũ manjĩ marĩa nĩ ũkona ti mega. Mathĩna ma maĩ nĩ maingĩ tondũ ta rĩu tiga nĩ Waciko yaũkire na ĩna andũ othe, ĩyo nĩ ĩratũteithia tondũ ta rĩu ũkĩthima ta rĩu aba ũngĩenja kũta gũkũ mathĩgarĩ tama itingĩenjeka, rĩu gũkethagĩra twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ. Arĩmi arĩa mararĩmaga na maĩ matigĩtwo menyitĩte rũthĩa makĩrorera mĩmera yao mĩgũnda-inĩ ĩkĩũmagara. Mũndũ ũngĩ ona ĩna ĩrabwa ona andũ makoragwo nao makĩbũta nũndũ kwĩ mararĩmaga na maĩ na kĩangaci ĩraũka nĩ ĩũkanaga na mbura, mbura ĩta ĩguo andũ mabũta. Makaya ma aikari aya ĩkĩũrio ĩke mĩtũkĩ kũmathara ngamburu-inĩ cia ng'aragu ĩrĩa yambĩtie gũcema matũũra maingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ta rĩu gũkũ ũrorete rũnji rũrũ nĩ rũbũi ruothe gũtĩ manjĩ, mbura ĩtĩnaura, ng'aragu rĩu gũkũ thirikari no ĩchithirwo ũndũ ũrĩa tũkũretwo rwa mũcanda. Ũteithio nĩ ũrendekana gũkũ tondũ rĩu ti kwega, Gĩcigo kĩa mbere ya rũgongo na matũũra ma kĩanda mbere ya mũhuro nĩ kũmwe kũrĩa gũkoragwo ũgwati-inĩ wa ng'aragu, no kaingĩ nĩ rĩrĩa icigo ici ciagararagwo hĩndĩ ĩrĩa ũteithio wa irio ũraheanwo. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Ciana 44 iria cikaraga mũciĩ-inĩ wa ciana wa thirikari mwena wa Thika ciraire kũndũ kũrĩa citamenyerete thutha wa nyũmba yacio ya toro kũmunda mwaki mũthenya wa ira. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gũthaitĩra ciana Karen Achieng augĩte atĩ nĩ mekwambĩka ũthuthuria wa mũtino ũyũ. Moses Ngige nĩwe wĩna riboti ĩno. Ciana ici iria citheraga mogwati mĩciĩ-inĩ yao na cigacoka cigetharĩra mũciĩ-inĩ wa thirikari wa kũhonokia ciana wa Thika Rescue Center ciraire cikĩgũnwo nĩ heho kũrĩa citamenyerete thutha wa nyũmba yao ya toro kũmunda mwaki mũthenya wa ira, ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũragurarire. Nguga hĩndĩ ĩrĩa dormitory ĩkorirwo ĩkĩhĩa, ciana ciuma cukuru, ciana ici nĩ ithiaga cukuru across haha, amwe mathiaga Mountain View, arĩa angĩ mathiaga haha Thika Barracks. Nĩ kuona nĩ maima cukuru magĩũka nĩguo makora nĩ kũhĩire, nĩ kuonania gũtirĩ na mũnene wa institution nĩ atwĩra gũtirĩ mũndũ ona ũmwe kana mwana ona ũmwe uma dormitory-inĩ. Mũmbunge wa Thika Alice Wambui wa Ng'ang'a agĩkinyia mwena ũyũ na kũhotha mĩkondoro kũrĩ ciana ici, akĩũria thirikari kwararamia mũciĩ ũyũ na kũũthondeka werũ. Na through affordable housing twakĩrwo dormitory njerũ, no ũngĩrora institution ĩno ũrĩa ĩhiana no ũrĩa yakirwo hĩndĩ ya before even the independence, ona tutahete wĩyathi nĩguo hiana. PS niĩ nĩ niĩ oversightaga department ya ciana, nĩ twarĩkania na PS atĩ tũthiĩ twĩkĩre mbeca especially now supplementary budget ĩkũhota kũrora facilities ciothe cia ciana, all the children facilities in the country. A time has come that we need to overhaul them nĩgetha tũkorwo na facility, modern facilities. Right now mũngĩrora there is nothing modern here. Gũtirĩ cioro, kwambĩrĩria kitchen, kwambĩrĩria dormitories, kwambĩrĩria dining hall ciao no iria ciakĩtwo tene, na ciana citũ nĩ cikwenda ciheo dignity. Ciana ici nĩ iria cikoretwo cikĩũra mĩciĩ-inĩ, amwe marorĩra maũgwati. Maranyitanĩire na mwandĩki mũkaru Karen Achieng wa rũhonge rwa kũrũmbũiya maũndũ ma ciana, ũrĩa nake ugĩte no nginyagia ũthuthuria bara nginya wambĩkwo kuona mwaki ũyũ ũracina mũciĩ wa ciana thikũ nini tu thutha wa mũciĩ ũngĩ kũhĩa mwena wa Kisumu. It is quite unfortunate that we are having this fire just a few days after we had fire in one of the children's homes in Kisumu. So again, we are very concerned that this is coming very soon after just an incident happened at Mama Ngina Children's Home 2 weeks ago. And therefore, I want to ask the investigative agencies to really go deeply into the cause of this fire. We must know what caused this fire because we cannot take anything for granted. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩa. Peter wa Mĩtĩ Mwangi, abithaa wa borithi ũrĩa ũkuruhanĩtio na njũragano ya mũhũri biacara George Gathu, egũikara rũmande nginyagia tarĩki 5 mweri wa 5 rĩrĩa igoti rĩrĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera ũrĩa cira ũyũ ũkuoya. Nĩ thutha wa Wamĩtĩ kũregana na thitango cia njũragano ya Gathu rĩrĩa egũkinyĩtio mbere ya mũcirithania Kizito Magare wa igoti inene rĩa Nyĩrĩ, ngero ĩrĩa ĩragwetwo gũtabanio ũtukũ wa tarĩki 18 mweri mũhĩtũku. Wamĩtĩ egũikara rũmande njera-inĩ ya Kĩng'ong'o, maabithaa a njera ĩno magĩthingatwo gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri wake thĩinĩ wa thikũ icio 75 egũkorwo kuo. I fixed the trial conference, pre-trial conference on 5th of May. PACS will file a pre-sentence, a pre-bail report within 30 days. Once I hear that your client deserves to be on bail, I will do that. If I think that they don't deserve, then I will ask that they consume the government provisions until I finish. The world is not ending. It's just prison where there are other men. You'll be put up on a purely men prison, and you will find men there who have been there, some for 100 years. Mũcirithania Kizito Magare wa igoti inene rĩa Nyĩrĩ. Atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ magĩte na mũcemanio na honge itiganĩte cia kũramata ũkui marĩ na muoroto wa kũrũnga maũndũ matiganĩte ta ũgitĩri, inegene na matawa marĩa marutaga ũtheri mũingĩ. Mathomithĩtio ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo mahote kwĩgitĩra na kũgitĩra ahũthĩri angĩ a barabara. Gĩthui wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Mũcemanio ũyũ ũtabanĩtio thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka onjoria a kibikibi na mũthubarĩ wa Nanyuki ĩgiĩ inegene rĩrĩa riumaga kibikibi-inĩ iria irĩ mĩtũrirũ mĩtungu na matawa marĩa marutaga ũtheri mũingĩ. Hapa tuko na municipal manager ambaye tuliandikia barua kama pikipiki za Nanyuki. Barua ambayo tulimtumia ilikuwa ni ya kikao kama hiki, na tumefurahia sana kwa sababu hata ameweza kukuja na wakubwa wetu. Na katika spirit ya ku create awareness tumehamasisha hawa wana bodaboda, na tunajua kwamba hiyo kelele ambayo imekuwa ikiathiri mashule zetu, mahospitali zetu itakoma. Mathomithĩtio ũgwati ũrĩa ũrehagwo nĩ matawa maya na hathara inegene rĩingĩ taũni-inĩ. Mambo ya mataa, mambo ya exhaust, wanafanya extension na ile makelele ambayo inatoka, na tunaweza kuafikiana kwamba hiyo mambo ishe na tuweze kuendelea mbele. Mbali na hayo, tumeongea mambo ya usalama, vile tunasaidiana na wana bodaboda tuhakikishe kuna usalama wa kutosha Nanyuki. Maiguanĩire kũrũnga nduthi ciao makĩũria gũtirithio kahora nginya macirũnge biũ. Tumeweza kuelimishwa na tumeongea na tumeelewana, kwa hivyo naamini ya kwamba kulingana na vile tumeongea mambo itazidi kuwa mazuri. Hizi mataa ambao watu wanaambiwa watoe ni mataa ambazo zinaingia Kenya kupitia KEBS na zimeangaliwa na zikaonekana ni nzuri. Exhaust is the same, exhaust huzeeka na tunanunua. Tukinunua tunanunua hizi exhaust ambazo tunakuta kwa duka. So mimi ningesema hivi, watu wa bodaboda wapewe muda pia kwa sababu mpaka wakati tutaongea. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Nanyuki Anthony Rukwaro augĩte makinyĩirie kũgathĩka mawatho maya nĩ ũndũ wa makaya ma mũingĩ megiĩ gĩtango kĩa inegene na matawa ma nduthi ici taũni. Na hii si mwisho, hii maneno bado tutaendelea kuongea na wao tuweze kutafuta solution ya mwisho kabisa, kwa sababu hizi sauti si wao peke yake wanaleta, kuna source ya hizi sauti pahali pengine ambaye pia tutafaa kuangalia kama municipality. Tumeweka mikakati ya kutosha tuweze kujua usalama wa mwanabodaboda uko na usalama wa wale ambao wanawabeba wako uko, na pia watatusaidia kwa upande wa usalama. Mbali na ile kazi wanafanya, wakiona mhalifu tutasema. Githui wa Wairimu, Laikipia. Ruhonge rwa kũhĩtana na njohi njĩkĩrĩre mũkana hamwe na ndawa cia kũrebia nĩ ruo NACADA rugĩte watho mwerũ wa kũgacĩrithia mbara ya kũhĩtana na njohi thumu ũkambĩrĩria kũrutithio wĩra mwaka ũyũ. Rungu rwa watho ũyũ, NACADA ĩkũheo mahinya ma gũtunyũkithia kĩa hinya ũtonga o wothe umanĩte na thũgũrĩ ya wendia wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa kiumia kĩgima kĩa mũngururio wa kwĩtana na ndawa cia kũrebia na njohi njĩkĩrĩre mũkana birigiceni iria ĩtabanĩtio kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, rũhonge rwa NACADA rũrĩa rũtabaragĩrĩra mĩhang'o ĩno rugĩte watho mwerũ wa gũtunyũkithia kĩa hinya ũtonga umanĩte na thũgũrĩ ĩno ya mathara nĩ ũkwambĩrĩria kũrutithio wĩra. Tumeweka mikakati thabiti. Iko sheria ambayo imekuja inaitwa National Policy on Alcohol and Drug Control 2025. Sheria hii itachukulia walanguzi hawa wa madawa za kulevya na hawa wafanyibiashara wanaouza pombe haramu ambayo inamaliza watu wetu. Tutawachukulia sheria kwa kuchukua mali zao. Mali yoyote ambaye umepata kwa kuuzia wananchi wetu pombe haramu itakuwa inachukuliwa, kwa kimombo tunasema forfeiture of assets. Tutachukua mali zao na tutawashtaki. Hatutakubali biashara hii haramu izidi kuendelea hapa nchini. Birigiceni-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩtio kaunti-inĩ ya Nandi makĩria irabu 170 iria itararĩ na marũa na ingĩ irendagia njohi ngananie nĩ ihingĩtwo. By reducing the number of outlets, we make sure that the supply of alcohol is limited. At the same time, we have to strike a balance, because when the demand for alcohol is high and the supply is less, then there is a problem of second generation alcohol, which is taking a toll on our youth. We have been able to close down 178 such outlets. where they were undertaking illicit brews. We have been able to close 178 against a number that previously was over 300. Njohi ngananie hamwe na njohi cia kũrebia itigĩire bamĩrĩ nyingĩ na matũra maingĩ bũrũri-inĩ kĩgirĩko kĩnene kũrĩa andũ marate mĩoyo makaremwo nĩ wĩra hamwe na ngũĩ kwĩhĩrĩria mĩciĩ-inĩ. So tunaona senta ya Mugundoi imeharibu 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 vijana kabisa. Hakuna mwaka ambapo uwezi ukapata mtu usikii Mugundoi hakuna mtu, kuna mtu amekufa. Every year mtu anakufa pale Mugundoi. Ukiona statistics utaona ya kwamba vijana wengi wanakufa. Kufa kwao ni kwa sababu ya pombe, fikira mbaya, tabia mbaya, chakula mbaya, wanakula sumu. Rigisheni ĩno ya kũhĩtana na njohi njohi na ndawa cia kũrebia iratwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thaa 7 ihĩtũkĩtie ndagĩka 25 ndũgathiĩ haraya tũkwamba gũikĩria no mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ twĩna mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire mirioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Rũgano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke, wende na ũmene, rũgano rwĩna njatũkano, twara haro ciakuo na kũu, ungumania, ũiru, gũthianĩra ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩũranjĩtĩta ũyũ no kaĩ gatinyinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Haya wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩyonera no anga akĩrĩ kwĩrwo. Itanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gũtirithania na ithuĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Mũbango-inĩ wa kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa mĩgũnda-inĩ, thirikari ya Kĩrĩnyaga nĩ yanjĩtie mathomo kũrĩ arĩmi megiĩ njĩra ingĩ cia kũhũrana na mĩrimũ makĩria ũrĩmi-inĩ wa nyanya. Kũringana na maabithaa a ũrĩmi, ũhũthĩri wa ndawa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ũthũkangia wa tĩri marĩa matũrigicĩirie na no ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria itongoretie harĩ ũrĩmi wa nyanya, ĩndĩ arĩmi nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩragũmĩra nyanya oro hamwe na tũgunyũ mũthemba wa tuta. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ya kaunti kũgerera gavana wa igũrũ ũkorwo ĩkĩrugũria mathomo kũrĩ arĩmi megiĩ njĩra ingĩ cia kũhũrana na mĩrimũ ĩno na kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa. Tũhete arĩmi a gũkũ education kũmathomithia ũhoro wa gũtũmĩra agrochemicals nĩguo tũnyihie ũhoro wa chemicals iria tũratũmĩra mũno mũno makĩria mwena wa horticulture, nyanya na mĩciri, na ona gũkũ mũcere-inĩ nĩ tũrenda gũkorwo nĩ tũra reduce. Na kũringana na gavana wa igũrũ gĩkĩro kĩa ũrĩmi wa nyanya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kĩambatĩrĩte kuma kũrĩ tani 46,000 nginyagia tani 116 mwaka-inĩ wa 2026, arĩmi makĩamũkĩra ciringi bilioni 6.9. CC wa ũrĩmi John Gachara augĩte atĩ ũhũthĩri wa ndawa ũkoretwo ũgĩthũkangia tĩri marĩa matũrigicĩirie hamwe na gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩkĩo marehete hamwe arĩmi 1,000 na kũmahe mathomo ma ũrĩa mangĩkorwo makĩhũrana na mĩrimũ ya igunyũ na nyanya matagũkorwo makĩhũthĩra ndawa. Twĩna arĩmi ũmũthĩ, arĩmi arĩa twĩnao nĩ arĩmi a nyanya, na nĩ tũramathomithia ũrĩa mangĩkũria nyanya matekũhũthĩra ndawa iria cicokaga gũthũkia mĩĩrĩ ya andũ kana ona gũthũkia kũrehera mĩrimũ arĩmi enyewe, na ningĩ tũteithĩrĩrie arĩmi aitũ gũkorwo magĩkũria kĩrĩa mĩmera yao matarĩ na mathĩna maingĩ. Koguo nĩ tũrenda kũmacokeria ngatho nĩ ũguo mokire kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ tũgũtrain arĩmi 1,000 across 11 ward cia Kirinyaga County cia arĩmi a nyanya, na mũbango ũyũ to nyanya cika, nĩ ũrarora kĩrĩa mĩmera ĩngĩ ta kahũa, na ũcio nĩ tũrarora mũcere na nyeni. Arĩmi magĩtũgĩria mũbango ũyũ maugĩte atĩ nĩ mahotete kũingata tũgunyũ mĩthemba ya tuta na mĩrimũ ĩngĩ, makĩnyihia mbeca iria makoragwo makĩhũthĩra na ũrĩmi wao ũgakorwo ũkĩgacĩra. Ũkĩbũthagĩra indo cia organic ndũngĩcemania na mĩrimũ tondũ nĩ indo itena ndawa, na no ũrĩe kĩndũ kĩu kinya ũtathambĩtie. Na gĩthomo kĩu kĩarĩ kĩega tondũ wakorwo nĩ tuta, nĩ twathĩnagio mũno nĩ tuta, tũkabũthĩra mabeca maingĩ, no rĩu tũkĩbũthagĩra mĩtego gũtirĩ na mbeca nyingĩ twabũthagĩra. Twathoma ũndũ wa mũmera warĩkia gũkũra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmanĩnjwo, twamenya atĩ kwĩna products nyingĩ cia organic iria ineagwo mũmera na ũgakũra wega, na makĩria ona mĩri ĩgakua nutrients iria ciĩ thĩinĩ wa tĩri. Na twathoma atĩ tĩri rĩrĩa wakorwo wĩna nutrients njega, mũmera nĩ ũkoragwo wĩna immunity. Na twerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa indo iria tũrabũthĩra tũtige gũtũmĩra chemicals, nĩ ũndũ ndawa iria ina chemicals nĩ iratũma tũcoke kũgĩa na mathĩna ma mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Sinda mwena wa Eburu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru ĩtigĩtwo na kĩeha thutha wa kũremwo gũtwarithia na mbere igongona rĩa mathiko ma mũriũ wayo wa mĩaka 17 ũrĩa mahinda-inĩ maya mwĩrĩ wake ũhingĩirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo mũciĩ-inĩ wa Nairobi igũrũ rĩa thirĩ wa ũrigitani kũrĩa ararigitagĩrwo mbere ya akuĩte. Bamĩrĩ ya Stephen Idisho ĩremetwo kũharĩria mathiko ma mwana wao Joseph Kamau makĩria ma mweri ũmwe kuma rĩrĩa akuire. Robert Maina ena ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ igongona rĩa macakaya mũciĩ-inĩ gwa Stephen Disho itũũra-inĩ rĩa Sinda wodi-inĩ ya Eburu Mbaruk gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri. Macakaya maya magĩũka kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Joseph Kamau ũrĩa mwĩrĩ wake ũrĩ na ciumia 4 nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrũmĩrĩra thirĩ wa ũrigitani. Kinya Naivasha maũndũ nĩ maritaritũhire na gũgĩtuĩka no nginya agĩe na ũtungata mũnene nene makĩria kĩaga itanda cia ICU harĩa kĩonekeire nĩ thibitarĩ ĩretwo Westland Specialist Nairobi. Na twathiĩ kũu nĩ twaheirwo ũtungata wa thikũ 3 na marigĩrĩrio ona ndagĩtarĩ ũcio mageria nĩ kwaremire, na Ngai agĩkiuga nĩ wega akĩmũhurũkie na akĩhurũka. Kumanagia na hau mbiru nĩ twagĩcokire tũgĩkomerwo nĩyo ya mbiru ya 1.2 million. Kuma mũcere rĩu nĩ mweri ũmwe twĩ wiki ya kana ũmũthĩ na tũtirĩ tũrahota kũmũhurũkia. Mũciĩ ũyũ ũgĩtigwo ũtarĩ nginyagia ngũkũ ciana ingĩũnganĩrio itumbĩ ciĩgagũre kuona ciothe nĩ ihatĩtwo na kwendio igeria-inĩ rĩa gũcangithia kĩmanjĩka gĩa ciringi makĩria ma mirioni 1 iria mabatiĩ kũrĩha thibitarĩ-inĩ wa Westland Specialist kũrĩa mwana wao ahihĩirie mĩhũmũ ya mũthia na agĩkua. Twendete indo citũ ciothe, tukendia mbũri, tukendia ng'ombe, tugateithĩrĩrio nĩ mũrata ng'ombe tukendia, tũgacangĩrwo nĩ arata, Mbeca itirĩ ciraigana. Nĩ ngarama na mũrigo ũtatitikĩtwo nĩ andũ a bamĩrĩ tu marĩ wika, kuona ona andũ a itũũra makoretwo magĩcakaya na gũcanga na bamĩrĩ no mweri mũgima mũhĩtũku, ĩndĩ mbeca itigana kũihũra. Maya makĩhanĩka thengia wa bamĩrĩ ĩno gũkorwo nĩ yeyandĩkithĩtie na mũbango wa SHA ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũrĩra marebe ciĩgiĩ wagĩrĩru waguo. SHA yarũgamĩrĩire ngiri 130, I think 130 nĩcio yatũteithirie nacio, na twetirie 1.2 million na nĩ tũng'ang'anĩte biũ. Nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega moke matũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũthika mwana witũ, tondũ nginya ha gũikara tũtirĩ, nginya ha kũmũthika tũtirĩ. Nĩ nditi ĩtũngĩte bamĩrĩ ĩno. O rĩrĩ, mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Njeri Maina atabarĩire ndereti ya watho mbunge-inĩ ya bũrũri igũrũ rĩgiĩ ya Kenya kũgirio gũthika endwa ao igũrũ rĩa thirĩ wa ũrigitani bũrũri-inĩ. Mũgĩkũyũ augire ritho rĩrĩragia iniũrũ. Rĩu ritho ithuĩ nĩ rĩtũrĩrĩtie rĩrĩ ta bamĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ rĩu tũrĩ iniũrũ rĩa ithuĩ no tũkĩrĩrĩte. Rĩu tũrenda gũikia kayũ gaitũ harĩ thirikari nĩ tondũ nĩma nĩ tũremetwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Cida, wodi-inĩ ya Eburu Mbaruk, gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri, kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Aruti a wĩra matanyihĩire 400 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kajiado nĩ magomithanĩtio igongona-inĩ rĩa mahoya mwena wa Ngong'u. Muoroto warĩ kwambĩrĩria mwaka marĩ na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya NGCDF Ngong'u Kajiado ya rũgongo, nyĩmbo na mahoya nĩcio ithamakĩte gũkũ. Aruti wĩra matanyihĩire 400 a thirikari ya Kajiado arĩa marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo makĩgĩa na mweke wa kwĩhoera o hamwe na kũhoerwo. Samuel Mushiri, abithaa wa thirikari ya Kajiado, akiuga to mahoya amu haha niho aruti a wĩra aya monaga mweke wa kũmenyana, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Bishop Henry Omae. Fanya maombi ndiposa tukaweze kuleta wale wafanyikazi pamoja, kwa sababu bila kuwa pamoja hatuwezi weza kutimiza ile malengo yetu. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja idara zote tofauti tofauti yetu ya county na pia hata serikali kuu kuja ku seek the face of God, na zaidi ya yote kujuana na kuwa nafasi ya kuleta ile working relationship ndiposa tukaweze kuendeleza county yetu na kuipeleka katika level nyingine. Umuhimu wa kucha pamoja ni kuleta wananchi kuomba pamoja na kutafuta mwangaza na ulinzi wa Mwenyezi Mungu na kuongozwa na Mungu, ndiposa hili sehemu yetu ipate kubarikiwa. Hayo ndio yalikuwa makubwa tumefanya siku ya leo, kufanya maombi. Sisi wa mĩgũnda Kajiado Hamilton Parseina akiuga mahoya maya nĩ megũteithĩrĩria ona aruti a wĩra aya kũruta wĩra na ũigĩrĩrĩki ona rĩrĩa hatarĩ na mũndũ ũramarora. What he emphasized is on integrity. And what is lacking in this country is integrity. If people have integrity in what they do, then it means that they will be doing the right thing even when no one is seeing them. I think that is the emphasis that he really brought out. And I'm sure for all those who have been here, as they go back to their offices, we expect to see a change in the way they run the affairs of the county. Maya mothe onao atongoria nĩ morĩtio kũgĩa na ũgĩ na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa mararutĩra mũingĩ wĩra ta ũrĩa George Mugo aratarĩria. And I pray that even as leaders, we will not be bandits. We will not be stupid. We will not lead our people to helplessness, but we will be intelligent people, because the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Aikari a kaunti ya Nairobi mathiĩte na mbere na kwaga ũrigiti mathibitarĩ-inĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 10. Arigitani aya moigĩte atĩ matigũcokereria mawĩra-inĩ mao angĩkorwo thirikari ya kaunti ndĩgũthikĩrĩria mateta na kuongerera mĩcara hamwe na kwambatĩrio ikĩro wĩra-inĩ. Arigitani aya nĩ maugĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Nairobi magĩteta na kuga atĩ ũtongoria wa kaunti ĩno nĩ ũteanĩirie mateta mao na kũrega kũgĩa na gĩikaro nao. To up our game. Yes. We will do even night vigils. Yes. Outside your office. Yes. Until Nairobians and Kenyans get what they deserve. Yes. These are professionals, these are healthcare workers, and they are out here to defend Mwananchi. All that we are asking for is within our rights. Always demanded are fairness in promotions and doing these promotions on the right way. Officers ranging from all cadres have stagnated for over many years. Till to date, we have had a series of meetings, some of which have gone until the wee hours of the night. But I can assure you that none of the, we've not had any tangible agreement so far. The only thing we have had is grandstandings, empty promises, shifting goalposts from the employer side. Mũmbunge wa Laikipia Jane Kagiri augĩte ikĩro cia igũrũ ciokia icigo-inĩ imwe cia kaunti ĩno nĩ ũcũngagĩrĩria arutwo aingĩ airĩtu matĩre thukuru nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũgũra tauro cia ũtheru. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana tauro ici taũni-inĩ ya Nanyuki, Kagiri augĩte atĩ icigo-inĩ cia Laikipia ya rũgongo airĩtu amwe mahũthagĩra mahuti kana nguo ngũrũ rĩrĩa marĩ kahinda-inĩ kao ka mweri na nĩ ũndũ ũmatũragia na gĩconoko na aingĩ magatĩra thukuru. Ongereire atĩ ekũhũthĩra kĩgĩna kĩa wabici yake kũheana tauro ici kũrĩ mathukuru mothe 290 ma Laikipia arĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũrutwo mũirĩtu watĩra thukuru nĩ gũciaga. Orĩtie andũ a wendi mwega manyitanĩre nake gũteithia airĩtu aya nĩguo magĩe na mĩeke ĩiganaine ya gĩthomo na arunao a imwana. Kuna sanitary towels because saa zingine tunasahau there are people who struggle. Kuna sehemu katika Laikipia County there are students who use leaves, wengine wanatumia vitambaa, wengine wanakosa kwenda shule siku 5. Ukifanya siku 5 kwa kila mwezi, in a whole year that child will have missed school for almost 3 months. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja tunafanya ili tuhakikisha our girl children go to school, wanapata elimu na wanapata masomo vile inavyotakikana. So I look forward to completing the whole Laikipia County tour, visiting all our schools and even mentoring our students and telling them we believe in them and we know they are going to succeed in their education ili nchi yetu iendelee mbele. Makĩria ma arutwo 600 arĩa maumĩte bamĩrĩ citarĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi ya gĩthomo gĩa secondary mwena wa Kahawa West gũkũ Nairobi nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa basarĩ. Mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩno Clement Kamaru augĩte atĩ aciari aingĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte noguo kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũmahũra njeki tamu-inĩ ĩno ya mbere. Kamaru ongereire atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩgayagĩrwo arũgamĩrĩri a wodi nĩ gĩbatiĩ kuongererwo na kuona nĩ makoretwo na moritũ ma gũkuatha arutwo arĩa othe marabatara. Kuona ceki yake nĩgetha ahote gũtwara mwana wake cukuru. Aciari nĩ maraumia mũno. Na ũrĩa tũrenda nĩ atĩ tũ focus mũno mũno na ũhoro wa gĩthomo tondũ andũ ta ithuĩ gĩthomo nĩkĩo gĩtũmĩte tũkinye handũ harĩa tũrĩ. Koguo ũrĩa tũrenda nĩ atĩ ciana citũ cia gũka Harvest cikorwo nĩ cirona gĩthomo na tũtirenda gũtiga mwana o wothe thutha. Mwana wothe wĩ mũciĩ nĩ athiĩ cukuru, tũmenyage ũrĩa tũgwĩka mwana e cukuru. Ũguo nĩguo tũrenda twĩ ta Kahawa West, na nĩ tũkauga thengiũ mũno nĩ thirikari nene ĩtongoretio nĩ William Ruto na thirikari ĩno ningĩ ya mũtongoria witũ Gavana Sakaja nĩ maũndũ marĩa matuĩkĩte na tũkauga nĩ thengiũ mũno. As long as we nĩ warehe fomu ciaku na nĩ ciakaguo ciaroreka ciĩ njega, no nginya wamũkĩre ceki ũrĩa ĩhana. Koguo niĩ ta mũtongoria o wa gũkũ kana mũikari wa gũkũ Kahawa West. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Ĩ nĩũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, ta niĩ ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro, ũra na ihenya Kuongerera blood pressure. Kũrehagĩra ataramu na arigitani ngũrani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Haiya, Uragia, ira tware na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ĩ nĩ kamomo gakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Ngai, atĩ kĩ? Ĩka ũcio nĩ aumĩra ĩ. Wow, na wĩ nama. Haiya ĩ, reke hũrĩre director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haiya, nyina wa Kaburi nyuma mũtũmarĩ okire na akĩgiria broti kadhaa na ithe kũrĩa Kithioko na by the harĩ nacio ndigaru na ikĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway na by the cina nginya taito. Hũra thimũ 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Nĩ kũ gũkoragwo gĩthiĩ o hĩndĩ ciothe after wiki ĩmwe 2 weeks nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Ithe ndũĩ nĩ cha wĩra wakwa nĩ gũtũra thiaga. Ngĩonaga marĩa angĩ ngona me mwĩrĩ ciana ciene ngamenya na ndarĩ gwakwa nowe wena rĩkĩra kiumia kĩmwe ndakĩmenyire haha gakĩhũrahũra ta ngoro ĩthamĩire haha. Niĩ mũrorania ndarorania na gaka gaka. Hey, baba gaka gũkĩte mũgũkĩte nako kĩroko. Twambe tũthondeke maũndũ clear tondũ ona tũrarĩrĩria mũndũ itoĩ. Ngatho nĩ gũtwĩhoka tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere ũkĩgariũraga. MCA a mbunge ya kaunti ya Migori nĩ makũmithĩtie ngũĩ na njũkanĩrĩro cia ũteti gatagatĩ ka gavana wao Ochilo Ayako na mũmbunge Peter Masala. Matongoretio nĩ Thomas Akungo maugĩte mbara gatagatĩ ka atongoria nĩ ũndũ wa gĩconoko kaunti-inĩ ĩyo. Oho marenda gavana arekwo arute wĩra na njĩra ĩgwete magĩikia rĩtana kũrĩ arĩa marenda gĩturwa kĩa gavana matabanie kambĩini cirĩ na thayũ. Mahinyĩrĩirie bata wa kũhunjia thayũ nĩguo mahote kwarĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Come here to condemn and castigate the occurrences and the events, the happenings of last week within Migori County. We've encountered instances of violence meted on our people from what should have been noble occasions and solemn occasions of funerals. Our electorates are expecting us, including the government, including the governor, to deliver. Part of our deliverances is working on a conducive business environment in our market areas. So we want to condemn what happened in Migori market dearly, and it is regrettable, and we want to ask the citizen and electorate to come out and rebuke what happened. We are not going to allow these people, our people, to be attacked and killed. They didn't elect us to spearhead their killing or attacks. They elected us to represent them, to spearhead, champion their opinions and the resolutions that they have on the ground, not to spearhead how the machetes. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ manyitĩte itemi ithurano-inĩ cia gũcagũra arũgamĩrĩri ao. Boni Wathuku ena moimĩrĩra ma ithurano icio. Nĩ arĩmi 16,000 a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩnyita itemi ithurano-inĩ cia gũcagũra arũgamĩrĩri erũ na arĩa magũkorwo makĩrũgamĩrĩra mĩgũnda-inĩ yao kũheana mateta mao kũrĩ bodi ya wĩitĩrĩria wa mĩmera maĩ. Gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩa arĩmi makoretwo magĩteta wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ na arĩmi makiuga atĩ kĩmera-inĩ kĩhetũku magetha nĩ maracokire thĩ na gĩkĩro kĩnene kumana na wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũcere ũmĩre mĩgũnda-inĩ. Andũ metĩkĩrĩte kwĩyumĩria nĩgetha methurĩre atongoria ao arĩa marĩ marũgamagĩrĩra thĩinĩ wa units Rĩrĩa marabeo maĩ na rĩrĩa ũtongoria ũrathiĩ na mbere, koguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra njega. Gũthũkangĩ gwa barabara iria ituĩkanĩire mĩgũnda-inĩ ya mũcere arĩ thĩna mũnene kũrĩ arĩmi arĩa maugĩte atĩ no nginya marĩhane na nĩguo maumĩrĩrio mũcere. Ithuĩ arĩmi unit nĩ cianebebire ũngĩtara rĩa kwarĩ bingo ya tene ciarĩ section nini mũno, section cingĩbire rĩu ona ndemu yetingĩgania nginya section ithatũ maĩ. Na kuona atĩ thirikari nĩ yacokirie mbeca iria arĩmi makoragwo makĩrĩha kũgerera mũtambo wa eCitizen, arĩmi makiuga atĩ mbeca ici itikoretwo ikĩmaguna. Rĩu eCitizen twarĩba maĩ tũtimenya mbeca kana nĩ twarĩba nĩ icokaga back kũgũra nĩ ũndũ wa kũthondeka barabara, tondũ ciĩtagwo O&M, operation and maintenance, kana nĩ tũthondekagĩrwo no barabara ĩtithondekagwo. Arĩmi magĩthurana marĩ na mwĩhoko arĩa magũkorwo magĩthurwo nĩ magũkorwo makĩmatetera kũrĩ thirikari na nĩguo ũrĩmi ũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Nĩ twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ tũgwĩkĩrwo maramu na nĩ tũkuona icakũri ciũkĩte gũcakũra mĩtaro itũ na barabara itũ ciagĩre na maĩ nĩ matwĩrĩkĩraga na wagĩrĩru ũrĩa wagĩrĩire. Kiumia-inĩ gĩũkĩte nĩguo mũikarĩri gĩtĩ agũkorwo agĩthurwo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩtabanĩtie mũcemanio kaunti-inĩ ya Nyandarua na muoroto wa gũcokia ũrugarĩ wakĩo matũũra-inĩ. Simon Ngure ena ũhoro makĩria. Atongoria arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nyandarua maragomanĩte kanitha-inĩ wa ACK Olkalou nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa kĩama kĩu gĩkwanjĩrĩria gũcokia ngumo yakĩo matũũra-inĩ. Ithuĩ ta Jubilee tũgũka kuona track record yanakorwo kuo na nĩ tũrenda ũtwĩre no warehete Edu Afya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ũcio warehete Linda Mama, no ũcio watũreheire free primary, free secondary education. Maũndũ macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na wagĩrĩru wa ũtongoria ũroneka thĩinĩ waku. Nĩ kĩama kĩrĩa kĩna rekodi njega mũno ya maendeleo na gwĩciria ũhoro wa Wanjiku na maendeleo ma bũrũri ũyũ ũrĩa gĩothe twanakorwo twĩ wathani-inĩ. Mũkenya nĩ akenaga na nĩ athekaga, ona andũ arĩa me bũrũri ũyũ wothe, ti kĩama gĩa kabira. Atongoria arĩa maranyotera iturwa citiganĩte Nyandarua kũhĩtũkĩra kĩama gĩkĩ maugĩte kĩama kĩa Jubilee nokĩo kĩna mũthingi mwega wa kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Ithuĩ tũkwenda gũcoka kũrĩ kĩama kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa kĩarĩ thirikari-inĩ gĩekire maũndũ tũraririkana, maũndũ ma Linda Mama, maũndũ ma kwambĩrĩria gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi gĩa secondary, ũhoro wa gwĩkĩra thitima mathukuru mothe na matũũra mothe, na bara iria nyingĩ cianjĩrĩirio Nyandarua ciambĩrĩirio hĩndĩ ya Jubilee. Tũgũ compete na issues performance, koguo tũrore ũrĩa Jubilee yekĩte na thirikari iria ingĩ cikoretwo ũrĩa cianeka, na tũrore nĩ a mangĩruta wĩra mwega. Thirikari ya Jubilee hĩndĩ ĩrĩa yarĩ thirikari-inĩ tũtongoretio nĩ our party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ateithirie na akĩrehe programu nyingĩ mũno iria ciatũbĩbire ta mbeũ njĩthĩ. Twambĩrĩirie na Kazi Mtaani, na hĩndĩ ĩrĩa administration yake yeherire nĩrĩo ngwĩciria mathĩna marĩa maingĩ ma mbeũ njĩthĩ mambĩrĩirie. Mũcemanio ũcio ũhanĩkĩte o rĩrĩ wabici njerũ ya kĩama kĩa Jubilee ĩtanyĩtwo kũhingũrwo taũni-inĩ ya Olkalou kiumia-inĩ gĩkĩ. Andũ a mathikĩrĩria nĩ maraigua mena nyota mũnene mũno wa kĩama kĩa Jubilee. Wa kerĩ nĩ maraigua mena nyota wa kũhingia ũndũ matagũkararia Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Bũrũri wa Kenya no ũgacĩre makĩria korwo wagĩa na atongoria agĩrĩru marĩ na ũigĩrĩrĩki na mataũkĩirwo nĩ ũtongoria. Ũyũ nĩ uge wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity ndagĩtarĩ James Mwangi hĩndĩ ĩrĩa ararĩ na gĩikaro na arutwo matanyihĩire 700 arĩa macagũrĩtwo mathomo-inĩ ma ũtongoria rungu rwa mũbango wa Equity Leadership Program, na mũbango ũyũ woyaga arutwo arĩa mekĩte wega makĩria o mwaka na kũmahe motaro na mathomo megiĩ ũtongoria, muoroto arĩ kũrĩmĩra mbeũ ya ũtongoria kuma o tene. If we want a better country, we need to invest in the leaders of our country, and that is the essence of this program. Our country can be better, but it can only be better if it has great leaders. And the best way is to really take those who are uniquely positioned, endowed, talented, and equip them. So this program is for those who everybody gives way to them because they are the best. And that's what I realized in life. If I want to be selected, I better be the best. You are a special group. You have demonstrated high potential by the performance that brings you to this room. We have a lot of faith in you. We are putting a lot of faith in you to become future leaders in whatever field that you undertake. Do not waste your 20s. And as I say that, I say do not waste your 6 months internship. Let something come out of it. I'm proud of the story of Equity, because through this program, there's a very high retention rate. The best, as much as the opportunities can allow, have been retained within the Equity family. Kamĩtĩ ya ũgitĩri mwena wa Molo nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro na ene irabu hamwe na ene nyũmba ingĩ cia ikeno nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũgitĩri taũni-inĩ ya Molo hamwe na kũhũrana na arĩa makoretwo makĩendia ndawa cia kũrebia mwena ũcio. Joel Kimani ena ũhoro makĩria. Mũcemanio ũyũ ũgwĩkinyĩtio nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri Moro, ene irabu, ene nyũmba cia toro hamwe na anyiti itemi angĩ sekta-inĩ ya ikeno mwena ũyũ. Itanya inene arĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia wĩkinaĩ iria kaingĩ citabanagio mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa marĩ biacara-inĩ ciao. Twakena mũno tondũ othe nĩ marespondire wega positively na moka namba nene na twaranĩria nao. Sheria iria matoĩ nĩ merethwo na nĩ merwo no megũthiĩ makĩbundithagio. Tũkwendaga kũwahamasisha ũrĩa magĩrĩirwo irabu icio ciao andũ mangĩũka magakorwo me very careful tondũ andũ nĩ maroka biacara-inĩ ciao magakorwo ti andũ ega na matigatiga meka maũndũ maingĩ matarĩ mega. We cooperate for the security because we need our customers to be safe and feel comfortable whenever they come to our place to drink and relax. Onjoria aya magĩtarwo kũgathĩka kamera cia CCTV mawĩra-inĩ mao iria iteithagĩrĩria maabitha a ũtuĩria gwĩka ũthuthuria rĩrĩa ũndũ wekĩka. Na nĩ marĩroraga andũ arĩa maingĩra irabu ciao na nĩgetha ũrĩa tũrenderea gũthiĩ gũkĩgĩaga na thayũ. Na anene aitũ nĩ mauga nĩ megũtũgitĩra na ithuĩ twĩgitĩre na tũgitĩre mĩkora ĩngĩ ĩroka tũtekũmĩmenya. Magoka irabu-inĩ citũ magaikara rĩngĩ ũkaigua nĩ matũire nĩ maire customers citũ, koguo anene aitũ nĩ matũhe rũtha rwa gũtwĩra tũngĩona at least mũndũ tũtaramenya kana mũndũ wĩna waganu wa mũthemba nĩ twaheo thimũ ciao na nĩ makorwo matwĩra nĩ megũkorwo me alert ndagĩka yothe tũngĩmeta nĩ megũtwĩtĩka. Oho nĩ maiguithanĩirie kũnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri harĩ kũhĩtana na arĩa marendia njohi itarĩ njĩtĩkĩrie hamwe na ndawa ingĩ cia kũrebia. Nĩ tũranyitanĩra tondũ ithuĩ nĩ tũkoragwo ũndũ wa mbere nĩ tũkoragwo tũkĩhũrana nacio mũno tondũ icio nĩcio citũthũkagĩria biacara na gũtũthũkĩria marĩtwa maitũ. Andũ makona ta twendagia indo njũru, koguo nĩ tũrũaga nacio. Ta ithuĩ a biacara andũ a irabu nĩ tũthũkagĩrio marĩtwa mũno. Kũrĩ andũ marekĩra tũcuba njohi ĩtagĩrĩire makendia na maũndũ macio matakaga o andũ a kĩrabu. Rĩu biacara citũ ikonekaga ta biacara njũru na ti njũru, nĩ andũ maratũthũkĩria rĩtwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thukuru wa arutani wa Aberdare ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ ũtanyĩtwo kũgĩa riri mwerũ wona waki wa nyũmba cia kĩrĩu cia gũkomwo wakinyanĩrio. Peter Mwangi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Thĩinĩ wa college ĩno ya Aberdare Teachers ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa wadi ya Rĩcaũ arutwo makomaga nyũmba-inĩ ici cia mabati iria ciakĩtwo thukuru ũyũ kĩanjĩrĩria, ona gũtuĩka rĩu marĩ na mwĩhoko wa kũgarũrĩra thutha wa gwakĩrwo hostel cia kĩrĩu. Ĩno nĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩrio kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kĩa Ndaragwa ĩgĩtanywo gũcenjia ũthiũ wa college ĩno. Wanasema wanalala kwa mabati, ati wanalala kwa freezer. Nĩ tũgwaka hostels ici nĩgetha ciana citũ ithome wega na andũ a gũkũ mũciĩ ndamwĩra ũũ, mũreke ndige siasa nyambe ndute wĩ. As we planned of how we are going to improve Aberdare, we not only, or we will not only have the classes completed, but we will have a hostel that hosts 680 students. Amen. Kũringana na mũmbunge George Gachagua, thukuru ũyũ no ũkũgunĩka na tabarĩra ya maĩ ma ndobori ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithia ona mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie thukuru ũyũ wa gũthomithĩria arutani. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũneana tabarĩra ĩno kũrĩ mwene kandarathi ũrĩa ũthukĩirwo wĩra wa waki wa nyũmba ĩno ya ngoroba 5. We are sinking a borehole, and if by God's grace we strike a good yield, we'll make sure that we've constructed a good big tank that will cater for your needs and reticulate that water to the locals. Under housing ndio hii project imekuja kwetu. So kila mara tufikirie maendeleo. Kila mara tushikane na kiongozi wetu ambaye analeta maendeleo katika area yetu. Ngiribota Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Aberdare Teachers gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũkũrĩkia na mathako. Athaki atandatũ a mũthako wa kũnyoroka ũhehu-inĩ kuma Afrika hamwe na aciari ao nĩ morĩtie aharĩria a mbĩtĩka cia Winter Olympics mamahe mĩeke makĩria mbĩtĩka-inĩ ici. Athaki aya maumĩte mabũrũri-inĩ ta Jamaica, Kenya, Eritrea, Madagascar, South Africa na Benin. Mũthaki Isha Gacingiri nĩwe ũrarirũkagia bendera ya Kenya arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 18 kũrĩa ararĩkirie arĩ namba 66 handũ-inĩ ha anyoroki 73 akĩng'ethanĩra na ngũthi cia mũthako ũyũ ta Marco Odermatt na Lucas Pinheiro Braathen. Athaki aya atandatũ marareretwo hamwe nĩ coach wa timu ya Jamaica Henry Rivers wa gatatũ ũrĩa nowe ithe wa mũnyoroki Henry Rivers wa kana. Ihoya rĩao arĩ itarũ ciothe cikuruhanio mũthako-inĩ ũyũ. Every country have the place to be there, even if they don't have big points, even if they don't have enough training, they do their best. And I am so happy today to see the other nations, which in my all Olympics I was doing, we were not together like what they have done. 2026, this Olympic is great. Good. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro ma Inooro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Mohoro mangĩ ngũhũndũka namo wona ciehanda thaa 10 ĩndĩ megũkorwo marĩ matemo. Handũ-inĩ handũ rĩothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ tũgĩtongorio twambĩrĩirie na Ivy Waitherero no twarĩkĩrĩria na Dominic Kip Kiprono. Tũcemanie wona ciehanda thaa 10. Gĩa na mĩarahũko mĩega. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mapato ya 5